Kũrũmĩrĩra ũhagũku wa ũgitĩri ũrĩa ũkoretwo kuo icigo-inĩ itiganĩte, andũ kũhũrwo na angĩ gũtunywo indo ciao nĩ nyanake ciĩthaĩte na matharaita, ũndũ ũrĩa ũtũmĩte mũingĩ gũikara na hahũ. Mũciĩ wa Eldoret onjoria no gũteta marateta thutha wa indo cia makiri ma mbeca kũiywo nĩ ciana iria ihoyaga ũteithio kaunti-inĩ ĩno. Upande wetu sisi tumehangaika vibaya sana, sababu kuanzia jana asubuhi tangu hizi taharuki zianze tumekuwa na shida kabisa. Kulikuwa na vandalism, kumekuwa na maduka zimeingiliwa ndani, wamechukua vitu, matajiri wajetulipa kutoka jana, watoto wajakula, hatujaenda nyumbani, wengine tumelala town juu tulikosa transport. Imekuwa very high tension. Ukinyeria riu borithi nĩ maikitie ngono ciana 250 arĩa kũrekwĩrwo nĩ makuruhanĩtio na ũici ũyũ. Onjoria maugĩte thirikari ya kaunti nĩ ĩbatiĩ kũhungura matũra ngũrani kaunti-inĩ ĩno, makiuga mĩkora mĩingĩ nĩ ĩrehitha matũra-inĩ na gũcoka kwĩyumĩria ũtukũ na kũnyamaria aikari. Jana usiku nasikia kuna wale vijana walishikwa ambao walifanya hiyo madhara, na lakini wananchi na wanabiashara siku ya leo bado wako na wasiwasi sana, na ndipo sasa unaona kwamba sisi hatujaweza kufungua biashara zetu because sisi hatujui kama lile jambo litendeka jana pia litatendeka leo. Kũringana na onjoria, ũgitĩri nĩ ũhagũkĩte na njĩra nene, makiuga ekinaĩ arĩa maiyaga ng'ombe no marekwĩrwo kwambĩrĩria ũici kaunti-inĩ ĩno na gũcoka gũtambĩria mĩkora ĩrĩa ĩngĩ. Asa wale vijana tumetoka Marakwet ni wale vijana walikuwa cattle rustlers, ile mbuzi 2-3 tuliuza ili tujifanyie biashara. Tungeomba county government pamoja na national government watuambie mahali tutaweza kufanya biashara. Crude weapons within the market, and we are going to get rid of them in the next 7 days. So yes, in the next 7 days we'll close the market, and that's why I mentioned to the citizens that let's use the other additional markets for our press produce. Even early this morning we directed most of the press produce into the town to these other markets. Onjoria morĩtie thirikari ya kaunti kũgacĩrithia ũgitĩri nĩguo gũteithia onjoria kũnyita itemi harĩ gũkũria matũra. Sisi tunataka wakuja hapa, watuhakikishie kwamba kuna vile wamefanya maneno ya security, to assure us that now security is restored in Eldoret town. Otherwise you can see people have not opened their shops, which is really bad. Ngĩribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alex Mũrĩithi.